Mũrirokia wa federa wa kĩama kĩa Agano David Mwaure oretie Kenya kũmenyerera gũkuo nĩ maũndũ marĩa maraigua igũrũ rĩgiĩ mĩrũgamo yao ya ũteti ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete gĩthurano-inĩ. Mwaure ũrĩa ũnyitanĩire igongona-inĩ rĩa mahoya ma mũthenya wa kiumia na etĩkia kanitha-inĩ wa World Changers International itũra-inĩ rĩa Gĩthũrai gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Rũirũ, ningĩ akĩhinyĩrĩria andũ maige thayũ thengia ya maumĩrĩra ma gĩthurano. Ihinda-inĩ oro rĩu commission ya IEBC ĩkĩũrio gũkinyanĩria wĩra ũrĩa ĩhokeirwo ĩtegũconora a Kenya. Na thikũ ici mathaa marĩa matigarĩte tuikare tũgĩcokagĩria Ngai ngatho nĩ mũthamaki na mũtongoria ũrĩa egũtũhe. Tũcoke mũthenya ũcio gũthiĩ kũhũra kura to haraki yaku kumana na katiba, no nĩ haki yaku, nĩ right yaku, nĩ kĩhoto gĩaku kumana ona igũrũ kwĩ Ngai. Na waga gwĩka ũguo nĩ ũgũthurĩrwo mũndũ ũtabataire. Waga gwĩka ũguo ndugakĩnegene ũkire thutha-inĩ ũcio. Na tuge atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ wĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Mweri kenda tiguo mũico, mweri kenda kana ona 10 tiguo mũico. Nĩ bũrũri mũrathime, nĩ bũrũri wa mahoya, nĩ bũrũri wa Kristiano na andũ mendete Ngai ona andũ a ndini ingĩ. Ekei tuige thayũ. Kũiga thayũ tũrera mũndũ wothe aumĩre athurane. Nĩ tũcemanĩtie na andũ aingĩ rĩrĩa tũkoretwo tũgĩthomithania, marauga matigũthurana nĩ ũndũ amwe makauga mwĩhoko wao ũrĩa marĩ naguo ndũnahinga, arĩa angĩ makauga nĩ marona mũtongoria wao atarathiĩ atakũhotana, arĩa angĩ makauga nĩ mũtũrĩre nĩ mũhĩtanu mũno ona nginya fair ya gũthiĩ kũrĩa kũrathuranĩrwo. Itũmi nyingĩ andũ maraheana, no ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩtũgũcenjia maũndũ macio mothe andũ maraheana ma kũgiria mathurane, no tũthire na tũthure andũ arĩa ega mangĩrehe ũgarũrũku nĩgetha magarũre maũndũ macio. Koguo tũrahinyĩrĩria andũ othe maumĩre, mũndũ athiĩ athurane, na nĩgetha tũhote kũiga thayũ mũndũ arĩkia gũthurana atige gũtinda akĩaria maũndũ maingĩ na ndagatinde agĩikara hau ainũke athiĩ eterere results. Nao arĩa marathurwo na tuma nao mũthĩ nĩtwamahoera arĩa mahotire gũka tuma na ingĩ mũno gũkũ. Ndũmĩrĩri itũ kũrĩ o acio mokire gũkũ na arĩa angĩ me kũndũ guothe marathurwo, nĩ wona gĩthurano kĩarĩkia gũthurano Tuesday, matokeo marĩa magatangathwo nĩ IEBC metĩkĩre result icio o ũguo ihana.